Gohe pastor wito ageithanie mena mutumia wake tucoke twamukire iheo cianyu acoke tumuhe kirathimo na riu officially tumunengere federa yanyu augithe tiguo wega aya ni federa yao magirire tondu maugire matia kanitha ici ciothe magakora federa no ao matikoragwo na ki a federa na nyu mukiriririe Ngai aromurathima thengio ni gukiririria. Kwa hivyo karibu sana pastor wetu na mke wako msalimiane. Haleluya. Au kumiogai. Ndiye jitako Pastor James kumaji kase. Muthikavu wakwa nituri na ngatho ni tondu kwi handu Ngai atutwarite. Amen. Tuge niwekire wega ni guka Nyeri nitwakenire na tutwana nituri baba mwega. Tuge ithuĩ twaugire tuguthii maru-ini mahoya mahonokie kanitha koguo thi twagire guthii nenda-ini tugithii mahoya-ini na baba nekete undu. Amen. Tuge ithuĩ ni hindi tukunina mwaka na neema ĩyo nĩ ĩratũtwara wega so tutirĩ na nganja na Ngai ũyũ nĩ agũtũthamakĩra. Tuge hĩndĩ ĩrĩa twabangaga gũka tũtiahotire no Ngai nĩ mwega. Chikwamba ũgeithie Ngai. Gocwo Mwathani agocwo rĩngĩ rĩtũketwo Jane kwa James kuma kũrĩa Jikase. Njokerie Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ atũcokirie mũciĩ rĩngĩ kũrĩ aciari. Ũguo bishop witũ na mam mũrĩ aciari na ũngĩona ciana cigĩthiĩ cigĩcokaga mũciĩ kũrĩ kĩrathimo ciamũkagĩra. Nĩ tuokĩte haha rĩngĩ tũkĩte kũgĩra mũrĩkĩti na ũngĩũka ũgĩtwamũrĩra pastor witũ tũgũcokeirie ngatho mwĩna mamu. Nĩ twacoka rĩngĩ nĩguo tũgĩre bendera nĩguo kanitha witũ ũgeme na no tũgũcoka rĩngĩ na rĩngĩ tondũ ũyũ nĩ mũciĩ wa kĩrathimo na Ngai amũrathime na amũtũrie. Amen. Amen. Juge ithuĩ tũkĩte gũcokeria Ngai ngatho mũthikabu wakwa tondũ kĩamũro gĩakwa kĩarĩ na kĩgiginyano na ithuĩ mũtugo witũ nĩ gũthiĩ maru-inĩ. Nĩ twacokire tũkĩmenya atĩ ndũngĩtũũra ũtarĩ na mũciari kana ũtarĩ na kĩrathimo kĩa mũciari. Ndũngĩtũũra ũtarĩ na mũthĩnjĩri ona ũngĩkorwo na indo cigana atĩa. Hĩndĩ ĩmwe andũ nĩ mathire makĩra Elisha handũ haha tũrĩ nĩ hanini na nĩ tũingĩhire twĩtĩkĩrie tũthiĩ tũteme mĩtĩ nĩgetha tuongerere handũ haha. Elisha akĩmera ĩthiĩi ũteme mũtĩ no hakĩgĩa mũndũ mũũgĩ akĩmwĩra nĩ tũgũthiĩ nawe ndũgũtigwo nĩ tũgũthiĩ. Na rĩrĩa mathiĩte gũtema mũtĩ ithanwa rĩkĩgwa rũĩ na rĩarĩ rĩa kũgwatio no tondũ nĩ hagĩte mũndũ mũũgĩ akera Elisha mathiĩ nake. Macokire haha makĩmwĩra mwathi witũ ithanwa nĩ rĩagwa rũĩ na riuma rĩa kũgwatio. Amerire nyoniai harĩa rĩgwĩte na rĩrĩa onirio aikia mũtĩ ithanwa rĩkĩambata. Ithuĩ nĩ tũĩ mathanwa maitũ kũrĩa marĩ tweta Ngai waku nĩ marĩa ambataga. Ithuĩ nĩ tũĩ rĩrĩa tũrenda gũthiĩ handũ no nginya tũgĩre kĩrathimo na Jikase tũrĩ aingĩ ta maita 10 mau. Baba nĩ anjĩkĩte wega tondũ nĩ wanyamũrire ũkenete. Niĩ nding'ang'anaga nyonaga baba akĩndemera njĩra. Njuge ithuĩ tũkire gũcokeria Ngai waku ngatho. Rĩu mwaka wathira nĩ tũgoka ritũ nĩ rĩa Ngai waku tondũ kuma tene nĩ koragwo Ngai wa maithe maitũ, Ngai wa Ibrahimu, Isaka na Jakubu. Na ithuĩ Ngai waku nĩ tũmuonete. Ngai waku nĩ tũmuonete agĩka maũndũ manene na nokĩo tũkire. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ ithuĩ no tũkũnyitĩrĩra kĩoneki na iconokaga ngiuga njoa JCM akinya Jikase ũguo othe nĩ moĩ gũkũ nĩ kũrĩ JCM tondũ nĩ ndarũgamire tondũ nĩ ndĩteaga gũkorwo ndĩ wayo. Niĩ ti ndĩra arĩa metagwo magakungumĩrĩra aca tondũ ũhoro-inĩ ũyũ ti kũnyitwo ndanyitirwo nĩ niĩ mwene nderehire.
tuithu nikio tukite tukwira twera magongona maya magucokeria Ngai witu ngatho tutionaga ta kungikinyanira wokire gwitu uri fasting twareire na nikio tukite na ngoi meno uthi uria uhoreire tondu ndwareire muri na mamu na ni turutaga wira na no tugwetereire njikaze ihinda ria Ngai riakinya tugutwera magongona maya juru tikwenda guikara muno na acho andu acio ngimanjirire ngugeithie matwira ugeithie muthikabu twamera no nä ngå kinyia twera magongona maya na nä tå kå igua tå tä kä te må nene witå. Amen. Let us appreciate Pastor James. Muthenya ũrĩa ndathire kwamũra Pastor James twarĩ fasting tũtiarĩire kwao na niĩ nĩ mũĩ ndĩ mahoya ma kwĩhinga ona ũngĩnjĩka atĩa no nginya ndĩkie kwĩhinga no ũmũthĩ ndiĩhingĩte ndĩrehingĩte ira. Ũguo George wathiĩ kũ? Thiĩ harĩa au the Lord stop. Kwa hivyo tukitoka twende pale kwa the Lord stop na mũndũ wothe agere ho o kanyamu ũkaigua ũrĩa ĩno ĩcinagwo ĩ muoyo ĩcamaga akora Josephine amakire ĩcinagwo ĩ ng'ima na koguo kanitha wa Jikaza nĩndarekereria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtũrĩre yanyu. Ciana cianyu itikanathĩnĩke orĩ kanarĩ. Kanitha ũyũ Ngai arogacĩrithia. Athuri a kanitha ũyũ na arĩa matanoka marogacĩra. Ngai aromahe matukũ maingĩ ma gũtũra mũhuro wa riũa. Atumia a kanitha ũyũ thiĩi mũkagacĩre na muone wega wa Ngai. Ngai aromwambarĩria Jikaza ĩyo nginya andũ mamuorote moige na nĩma andũ aya nĩ a Ngai. Mũrotũra muoyo mũtegũthĩnio nĩ mĩrimũ, mũtegũthĩnio nĩ ũru, na Ngai agĩkona ũru mbere yanyu akamũhitha. Na tondũ kanitha ũyũ nĩwanĩkia mwaka ũmwe, rĩu nĩndarekereria grace ya kanitha ũyũ ũthiĩ wambĩte no hambĩte ta mũkĩndũ. Na ta ũrĩa maandĩko moigaga atĩ mũndũ ũrĩa mwega agathiĩ na mbere na kwambata na kũhamba ta mũkĩndũ. Thiĩi mũkahambe ta mũkĩndũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kĩmera kĩanyu kĩa ũmũ kĩromweherera na Ngai amũrehere kĩmera kĩihũrĩte bũthi na gĩkaihũra thayũ. Ciana iria mũciarĩte itikanamũrorie gĩconoko-inĩ, cimũrehagĩre thayũ na igatũma mĩciĩ yanyu gũkoigwo ngemi nĩ tondũ Ngai nĩamũtugĩte. Ona mũkĩhũndũka gũcoka Jikaza mũthiĩ mũrĩ na thayũ mũkĩmenyaga Ngai arĩ hamwe na inyuĩ. Pastor James na mũtumia waku nĩndarekereria neema ya gũtĩĩka. Thiĩi mũgatĩĩo nĩ andũ arĩa mũratungata na arĩa mũrĩcemanagia barabara-inĩ. Ũrwathĩkĩrwo nĩ athamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, namo moko manyu Ngai aromaihũria mbeca cia gũtungataga wĩra ũyũ amũhete. Thiĩi mũkagacĩre na muone ũtugi wa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo nĩguo ndamũhoera. Amen. Amen. Nĩndamũkĩra igongona rĩrĩ arĩa ngoima ĩno ndũũru cianyu itikanahunithie na mũtikanage thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Ngai witũ aromũrathima. Nĩndamũkĩra magongona manyu. Ngai witũ aromũrathima na amwĩke wega. Reverend Joe tuke Ngai witũ aromũrathimĩra mĩgũnda yanyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Gaka somona tondũ nĩnjũĩ kondo nĩko gaka. Ngai arokũrathima amũrathimĩra mĩgũnda yanyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũrogĩa thayũ na mũthereme na nĩndĩmwendete mũno. Na rĩrĩa ngoka Jikaza nĩgũkamenyeka nĩndeka atĩa ithe ndiarĩ Nyĩrĩ kũramenyeka nĩndathiĩ ona Jikaza rĩrĩa goka nĩgũkamenyeka kĩ. My chairman ũkatũnengere andũ aya bendera yao nĩgetha makene nĩgetha makũngũiye tondũ ũguo nĩguo marerirĩirie. Elias ndiĩ ndakũhe kĩndũ ndiĩ ndahe Elias kĩndũ ũka tũhiũhe.